Hĩndĩ ya ũmathi wa kura matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ cia Kirinyaga na Kiambu, ahũranĩria ya gĩturwa gĩa president nĩmeranĩire ciĩranĩro itiganĩte kũrĩ mũingĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa ngano ũrĩa ũrĩ ihenya-inĩ rĩa kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa president David Mwaure Wahiga na mũtirithia wake Ruth Mucheru nĩmanyitanĩire na arũmĩrĩri a kanitha wa Wonders Tabernacle mwena wa Ruiru kũrĩa morĩtie a Kenya kũhĩmbĩria thayũ hĩndĩ ya gĩthurano gĩũkĩte. We shall effect the law. The law is not thoroughly effected. That's number one. Number three, in fighting corruption, we have lacked determination and resolve. When we stop where our money has been getting lost, we bring determination, resolve. We bring straightforwardness. Let me tell you, my brothers, the cost of living will go down. That gender is an agenda. Female gender is an agenda. And that is why His Excellency has picked me to stand in the position to fight for the women. So we are an agenda. We are a business to discuss about. Nake mũhũranĩri gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa Roots Party Professor George Wajackoyah akiumwo thutha nĩ mũtirithia wake Justina Wabui magĩtwarithia kambĩini ci kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũrĩa mauhĩte aikari a kaunti ĩno kũmanyita mbaru kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ kĩa president kũrĩa meranĩire gũkanaherithia aungumania a indo cia mũingĩ. Kuna waizi katika Kenya hii. Hiyo bangi iko kitu inaitwa nini, hemp. Hiyo hemp inatengeneza nini? Kamba. Hao waizi wa pesa za serikali, waizi wa KEMSA, wale majudges waizi ambao wamefanya kesi zinaenda namna yote tutanyo. Nyonga hao. Nyonga waizi. Mwaure na Wajackoyah nĩ amwe a ahũranĩri arĩa mahĩtũkĩtio nĩ commission ya ithurano na mĩhaka IEBC gũkorwo makĩhũranĩra gĩturwa kĩa president gĩthurano-inĩ kĩrĩa gĩtigarĩtie thikũ 57. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wabui.